Ngatho nyingi ni ndirakunyita na njira njega ndi guku mwena wa Gicua-ini na kwa ihinda riri ni ati ndugamite mwena wa Mikindani thiini wa gicigo kia ubunge kia Jomvu kuria tugukorwo tukiaraniria kana tugitwarithia ndereti itu ya uge wa muthenya wa umuthi igie murimo wa TB na kaunti cia Mombatha ari imwe cia kaunti iria igikoragwo igumeirwo na njira nene na murimo uyu tugukorwo tukiaraniria na umwe wa ataramu a urigiti na aria makoretwo makionana na arwaru a murimo uyu nigetha agitwire hihi niki kaunti ya Mombatha igikoragwo iri imwe cia kaunti iria cikigumeirwo na njira nene na murimo uyu uka ugutwira ritwa riaku hamaritwa jetagwo Anne wa Kamau ndutaga wira thibitari ya Mission ya Mathamadea guku kaunti-ini ya Mombatha. Tarigitani murimo wa TB ni ukoragwo gumeire andu tondu kuri andu metigagira guka guthimo TB na andu kuu njari makoragwo na stigma mundu ena murimo wa TB monaga tari murimo utari kihonia kana ta murimo mundu atagirirwo gukorwo naguo no murimo wa TB ni uri kihonia mundu angetikira na wetikire guthimo guku Mombatha andu ni makoragwo na information thirikari ya county ikinyitanira na thibitari cia andu kiumbe na cia Mission ni makoragwo makigeria kwariria andu na gwika medical camps ya screening guthima andu murimo uyu wa TB no andu aingi matihotaga kwiyumiria matiendete kwiyumiria nginya riria mundu arikorwo na dalili niguo athia thibitari. Na tukirora ringi kaunti ya Mombatha kwana korwo na uhoro ati arume nio magigumagirwo na njira nene ne murimo uyu ringi no ukihote gututariria iguru rigi ndari kana prevalences cia murimo thiini wa kaunti ya Mombatha. Dariri cia murimo uyu ikoragwo ikuhaya kana gukorora o ihinda riothe ruhayo rothe kuthithina muno sana utuku mwiri kuhiuha na kwambia ku lose weight kuhinja na nduramenya gitumi kiria kiratuma uhinje niki na ndurathie gym so ukona ni urahinja na ringi kuigua mwiri utari na hinya. Arume maita maingi magumagirwo tondu arume tie ndiguthie thibitari koguo by the time mundurume aroka thibitari ni ikarangite haria akinya hakuremererwo niho okaga thibitari no twagirwo kuria mundu wothe ungiona ni urakorora ni wagirwo ni guka thibitari niguo uhote kuoneka na niguo uhote gwiko investigation uhoro wa murimo wa TB. Na ringi tukirora iguru rigie murimo thiini wa kaunti ya Mombatha generally kwa ihinda riri uhana atia kana tungikirora numbers ciroiga atia iguru rigie murimo wa TB guko Mombatha? Namba cia murimo wa TB ni irongerereka ona thengie wa gukorwo kaunti ya Mombasa ni irageria kuhurana na murimo wa TB ira kurari muthenya wa TB uri andu mararirikanaga na kuma ira nginya umuthi ni gukoretwo na andu marigiti matuhu ma TB guthimo gwiko screening kuria thibitari ya Juda ni kwa andu mareko screening na o thibitari rothe ya thirikari kanenge ya andu kiumbe kana ya Mission ni ungithie ni ukuhota guthimo no heo dawa cia TB angikorwo inacio na angikorwo kuhota guthie thibitari kuria andu metagwo community health promoters acio meko mucie CHP onake no uthio muone no muri ungihota guthondekwo atia murimo wa TB kana guthie kuchunguzwo. Thengio muno ucio ni umwe wa ataramu a ugima wa mwiri muno makiria maundu-ini megie murimo uyu wa TB agitutariria uhoro wigie murimo thiini wa kaunti ya Mombatha. Ndire na mangi gucokia mwaro na kuriwe studio handu-ini ha Inooro TV kuma guku Gicua-ini kaunti ya Mombatha. Nie njitagwo Francis Madi.